Thengia ndũmĩrĩri yake herĩ ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ arathi a rĩera igũrũ rĩgiĩ ũnyihu wa mbura ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kuura, arĩmi matũũra-inĩ ngũrani mariona mwĩhoko mĩgũnda-inĩ na mahũndũkĩte kumbĩka mbeũ na matanya ma gũkanagetha. Nĩtũgeragia mũno kũrĩma na korwo thirikari mwahota gũtũhe maĩ ma kũrĩma tũtigage gũikara tũcũthĩrĩirio mbura no tũkene. Tũrahoya thirikari ĩrĩa nene kũgerera rũhonge rwa ngirigaca maharakishe wiki ĩno ĩtanathira, turenda kuona bataraitha ya Nyandarua ĩrehetwo na arĩmi makambia kwenderio ĩyo ya raithi nĩgetha tuhande waru na arĩa marahanda mbembe mahande. Tuharĩrĩirie mĩgũnda ona mĩtaro nĩtũtemete, no ithuĩ twathikĩrĩria matũra marĩa mangĩ kana kaunti iria ingĩ nĩ mareheirwo bataraitha, tũgakĩũria atĩ ka ithuĩ Nyandarua twĩkĩte atĩa. No ona gũkĩrĩ ũguo, arĩmi aingĩ marateta makiuga matirĩ marakinyĩrwo nĩ mbegũ na bataraitha ya raithi iria yeranĩirwo nĩ thirikari. Nĩtũraremwo nĩ gũthiĩ nduka-inĩ kũgũra bataraitha ĩyo ya goro. Rĩu nĩtũkũhoya president witũ Ruto nĩ ũndũ wa tha ciaku ũririkane Nyandarua. Nĩtũrona matu mbura no yure any time. Nĩtũgũkĩũria thirikari ĩgĩtũririkane tũtikae gũtuĩka andũ a kũriganĩra, nĩ tondũ ona no tũgĩtigwo nĩ andũ arĩa angĩ makĩhanda mĩgũnda yao. Kauntĩ ya Nyandarua nĩyo ĩhũnagia kauntĩ iria ingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩyo tugaga atĩ nĩyo ĩngĩhũnia kauntĩ iria ingĩ ciothe, na nĩkĩo tũrauga ithuĩ tũheo bataraitha na ihenya nĩguo tũhote kũhanda irio citũ thĩinĩ wa mĩgũnda itũ, nĩguo ng'aragu ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ ũyũ ĩthire, tondũ Nyandarua ĩngĩheo bataraitha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ithuĩ nĩtũkũhota kũhũnia kauntĩ iria ingĩ ciothe. Maugĩte riũa inene nĩrĩmahatĩrĩirie makĩria, ũndũ ũrĩa ũmaigĩte hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Arĩmi aya kuma mwena wa Olkarau maugĩte korwo thirikari ya makinyĩria bataraitha ya thogora wa thĩ ihinda rĩrĩ no ĩmagune makĩria. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari ya Nyandarua Samuel Ndung'u eranĩire wĩrutĩri wa thirikari gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mateithĩka. Onani no hinyĩrĩkĩte na ti niĩ nyiki, tũhinyĩrĩkĩte ithuothe tondũ riũa rĩrĩ rĩ kũndũ guothe. Handũ haha tũrũgamĩte nĩho station ya nene ya Cereal Board ya thĩinĩ wa Nyandarua na ĩngĩ kũrĩa Mawingu. Thirikari nene yakinyia bataraitha handũ haha, county government ĩtokoretio nĩ badilisha thirikari itũ ya Nyandarua nĩmebangĩte ũrĩa magũtwarĩra Wanjikũ bataraitha na ihenya mũno o ũrĩa kwahoteka, koguo andũ a Nyandarua matigakome na wasiwasi ona ũmwe. Arĩmi magĩetagĩrĩra kĩĩranĩro gĩkĩ matirĩire maitho mao na igũrũ na wetereri mũnene wa mbura ya kĩmera. Ngiriboteri Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.